69 irauga atiriri, the state shall ensure sustainable exploitation, utilization, management, and conservation of the environment and natural resources, and ensure the equitable sharing of the accruing benefits. B. Work to achieve and maintain a tree cover of at least 10% of the land area of Kenya. C. Protect and enhance intellectual property in and indigenous knowledge of biodiversity and the genetic resources of the communities. D. Encourage public participation in the management, protection, and conservation of the environment. E. Protect genetic resources and biological diversity. F. Establish systems of environmental impact assessment, environmental audit, and monitoring of the environment, eliminating processes and activities that are likely to endanger the environment. And H. Utilize the environment and natural resources for the benefit of the people of Kenya. 2. Every person has a duty to cooperate with state organs and other persons to protect and conserve the environment and ensure ecological sustainable development and use of natural resources. Very good. Hiyo ni 69. Nonya ndio thome 70. Shoki onyitithanie na article 62 thutha wa 70. If a person alleges that a right to clean and healthy environment recognized and protected under Article 42 has been, is being, or is likely to be denied, violated, infringed, or threatened, the person may apply to a court for redress in addition to any other legal remedies that are available in respect to the same matter. 2. On application under Clause 1, the court may make any order or give any directions it considers appropriate. A. To prevent, stop, or discontinue any act or omission that is harmful to environment. B. To compel any public officer to take measures to prevent or discontinue any act or omission that is harmful to the environment. Or C. To provide compensation for any victim of a violation of the right to a clean environment and healthy environment. 3. For the purpose of this article, an applicant does not have to demonstrate that any person has incurred loss or suffered injury. This is the 2 Ekauga. Public land is a land which at the effective date was an alienated government land as defined by an act of parliament in force at the effective date. B. Land lawfully held, used, or occupied by any state organ, except any such land that is occupied by the state organ as we see and a private lease. C. Land transferred to the state by the way of sale, conversion, or surrender. D. Land in respect of which no individual or community ownership can be established by any legal process. E. Land in respect of which no heir can be identified by any legal process. All minerals and mineral oils are defined by law. G. Government forest other than forest, which Article 63 2D1 applies. Government game reserves, water catchment areas, national parks, government animal sanctuaries, and specifically protected areas. H. All roads and thoroughfares provided by for an act of parliament, all rivers, lakes, and other water bodies as defined by an act of parliament. J. The territorial sea, the exclusive economic zone, and the seabed. K. The continental shelf. I. All land between high and low watermarks. M. Any land not classified as private or community land under this constitution. And N. Any other land declared to be public by an act of parliament in force at the effective date or enacted after the effective date. Leoneo 62. Very good. Kĩrĩa tuma ũgĩthome hau nĩngwendaga twanjĩrĩrie hau nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ kana kũiguithania maũndũ marĩa mothe thirikari ĩreka source constitution Megatiba-inĩ mothe na gatiba ĩyo nĩ ya Kenya mahĩtũki. Kĩrĩa tuma kwĩrwo thome 62 nĩkĩndũ gĩtagwo riparian tondũ Nairobi River Recovery Strategy Action Plan ĩrĩa ngwĩrire rĩ he kĩndũ
ina thematic area iria cia identify on stakeholders in this country ati nigetha rũĩ rũrũ rũthere once and for all ti ũhoro wa gũthiĩ tũkaruta plastic tũkaruta mĩtumba tũkeheria tũgathiĩ rũciũ kwaura ĩkarehwo ĩngĩ ĩgacokwo hau the only way to clean the river nĩ kũrora thematic areas cia to identify ikũmi but waria cia mbere inya nigetha ndĩcinyitithanie nigetha rĩu tũthiĩ na kuma hau tũthiĩ tuone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũndũ wa mbere nĩ twaririe ũhoro wa catchment protection catchment nĩ kũrĩa maĩ maumaga kana kũrĩa maĩ mageraga catchment itũ nĩ invaded mĩtitũ-inĩ kũrĩa njũĩ iria andũ nĩ marĩmĩte kũngĩ nĩ gwake nĩguo na maĩ matithiaga number 2 twaka-rĩ catchment-inĩ rĩ tũka-invade riparian riparian land na nĩyo yarĩtie ũhoro wa 62 public land na nĩho riparian yagwetwo tondũ tũkwaria ũhoro wayo tondũ nĩwe ĩrarĩkĩrĩimwo nĩgetha rũĩ rũthere once and for all riparian land no nginya ĩrĩkĩrĩimwo tondũ ya kũrĩkĩrĩimwo niĩ thiĩte magũrũ njũĩ cia Nairobi from one point to another na nĩngũmwĩra njũĩ cia Nairobi nĩ cigana ũrĩa ihana no nĩ thiĩte magũrũ ciothe na niĩ maũndũ marĩa ndeyoneire 2023 I could not believe it yes atĩ andũ aitũ a Kenya maikaraga rũĩ igũrũ wa rũĩ handũ ona ciana igĩthoma itingĩona handũ ha gũthoma cikĩharĩria nĩ ũndũ wa igeranio yes tondũ me haha ĩno nĩ sewage ĩrabũrwo haha environment iyo rĩ ĩgakorwo ĩngĩ na nĩkĩo tũcokire harĩa katiba-inĩ every person has a right to clean and healthy environment that is the first in the bill of rights number 3 he kĩndũ gĩtagwo waste waste tũkametegorize into solid waste rĩu iyo nĩ mĩtumba cuba cia plastic kĩndũ gĩothe waste na tũgacoka tũgacategorize kĩndũ gĩtagwo sewage Nairobi sewer line mĩberethi ya gũkua gĩko thĩinĩ wa Nairobi it's about 50% and out of the 50% twĩna wastewater treatment ĩmwe handũ hetagwo gwĩciria gĩko kĩrĩa gĩkinya Rwai-rĩ out of the 50 sewer percentage-rĩ no anga 20% gĩtũmi nĩ kĩ planning ya Nairobi ya sewer line iria ciĩkuo-rĩ ciakĩtwo 60s after independence no nĩ ikoretwo ikĩ-upgrade 1970s I think the last one was done 94 na recently hanini magathiĩ makĩ-upgrade-aga but the main problem is the wastewater generated in Nairobi na sewage ndĩngĩiganĩra mũberethi-inĩ ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ wa ũrĩa ũkoragwo ũkĩ-exist Nairobi so to address the issue of waste no nginya gwakwo sewer line njerũ sewer line ya gũkua waste for the next 50 years from now na nĩkĩo ũronire rĩrĩa president ararĩ rũĩ ara-inspectaga sewage line ĩyo nĩ mita ĩmwe 1.8 by 1.8 handũ ũyũ ũngĩrũgama na ũthiĩ ona wĩgangare kũu thĩinĩ that is the size na kĩrĩa gĩtũmĩte size ũguo-rĩ nĩgetha na tũramĩaka mĩena yerĩ ya rũĩ nĩgetha wastewater ya mwena ũyũ ĩtanaingĩra rũĩ ĩkaingĩra pipe-inĩ ĩyo ĩgaikũrũkio ĩgathiĩ gũtirĩtĩrwo kũrĩa yagĩrĩire number 4 nĩ kĩndũ gĩtagwo flood control ciumia ciĩho thiru tũraria ũhoro wa maĩ andũ gũtwarwo nĩ maĩ rũĩ nĩ rũihũrire rũĩ rũraihũra nĩkĩ thutha wa kũ-occupy riparian-rĩ andũ nĩ mathire makĩrehe tĩri makĩwĩkĩra rũĩ-inĩ makĩnyihia channel ya maĩ kũgera angĩ magacenjia rũĩ harĩa rwarĩ tene nĩgetha ake nyũmba na tondũ tugire every Kenyan has a right to clean and healthy environment we ũreciria wĩ individual ũrĩa ũgũteithĩka na hau ũrathondeka nyũmba nĩ mũndũ ũrĩa wĩ marindi rũĩ rũu rumĩte harũkagĩra Ukambani rũgathiĩ nginya coast nĩ andũ aigana rwa affect maĩ maya ma pollution tũraria ũhoro wa mũrĩmi Jeff ndũthiaga supermarket kũgũra nyanya na spinach nĩ ikoragwo ikũrĩtio na kĩ maĩ macio ma sewage nĩmo makoragwo makũrĩtie nyanya ĩyo wonaga ĩcainĩte ũguo ĩyo thaka ũguo na spinach njega ikoragwo yumĩte rũĩ rũu kanca yumaga kũ
tumeriritaga na mĩrimũ ĩmwe tũmeriritaga na pollution. Yes. Tondũ rũĩ rwĩna sewage, rwĩna metals ciĩkuo, rwĩna Yes. kĩ. All that Chemicals. pollution is what contributes to that. Lastly, katiba nĩ tũhete kĩndũ gĩtagwo community participation, community engagement. Yes. Na commission tuga nĩ twariaraicire atĩrĩrĩ, project nyingĩ ibĩraga Kenya tondũ community matikoragwo me involved. The first thing we did 2023, njũĩ ici tondũ nĩ ithatũ hena Mathare, Nairobi na Ngong River. Yes. Commissioner twacigayanirie o rũĩ maita matandatũ 6 zones each. Yes. Nĩgetha tũkahota kũmenya atĩrĩ zone ĩno rĩ kuma harĩa rũĩ rwanjĩtie rĩ kilomita ta ithano rĩ what is of concern here, rũĩ rũrũ rũrenda gwĩkwo atĩa. Yes. Tukona tugithondeka. Remember gwĩrire ũhoro wa planning. Zone ya kerĩ rĩ haha naho kuma ha gũthiĩ haha rĩ zone ĩno nĩkĩ ĩkwenda. Tũgĩcoka zones icio rĩ tukĩra wananchi tondũ nĩo mabangire zones icio turenda mũtũthurĩre atongoria anyu andũ twĩtaga zone coordinators. Every zone in those rivers has a zone coordinator. Na zone coordinator nĩ andũ arĩa metagwo riverine communities arĩa wĩiguaga meragwo maikaraga informal settlements arĩa nĩ between 60 and 70% of Kenyans. Yes. Ũguo ũingĩ wa andũ nĩkuo wĩkĩte Nĩkuo marĩ. Andũ acio zones icio macithondeka harĩ na magĩthura atongoria rĩ Yes. nĩo tũtũraga tũcommunicataga nao. Today ndagĩka ĩno ingĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ka mũgũnda he zone coordinator ngũhũrĩra thimũ. Dodora the same. Na gũkũ Wandire the same. Ngong the same. That participation itũ rĩ nĩyo yatũheire strength na nĩyo yatũmĩte tũ succeed nĩ ũrĩa tũreka. Na nĩkĩo tũraigua inegene na gũtuĩka kanegene karĩa geho nĩ tũgũkwĩra harĩa kaumĩte. Commissioner Iva nĩndaiguire nĩ kũndaragĩria ũhoro wĩgiĩ na ndaigua brigade agĩtũtarĩria andũ aya maranegenania tondũ marauga mũtiamerire mwambĩtie 15 mũgĩthiĩ 30 mũgĩthiĩ 50 na rĩu ngai mũrorete 70 nĩ aya maranegena angĩkorwo nĩ mwĩkĩte public participation. Southern bypass kĩbĩrege gĩakwo rĩrĩa bara gwakagayagwo gwatũraga kwa rũĩ rwagũciria wiki ta ithatũ nginya andũ magĩtĩkĩra na gũkĩhĩra. Ũngĩrora development icio thaa ici nĩcio Kenya tugaga ũcamba witũ wĩ project icio ciarutirwo. Rĩu tũcoke ũhoro-inĩ tũtanambĩrĩria tondũ inegene rĩu nĩ rĩira ũrĩa kũrekĩkire gĩkomba na ona kĩũria tũcokie na gĩtokĩte nĩ kũramomorirwo tukũ nĩkĩ. Kũringana na projects icio ndakwĩra kũngĩ maita maingĩ rĩrĩa kũreka evacuation ta rĩrĩa twekĩte evacuation
tugicoka tukirora atiriri kwana korwo na mĩaki ĩigana gĩkomba no handũraga ũhoro wa mĩaki ĩno nĩ the area MP, the DCC, the county commissioner, DCC, SCC nginya cibũ. Rĩu koguo acio nĩo the best gũthiĩ kũ approach tondũ kwagĩa mĩaki nĩ gwakagwo rĩngĩ. Koguo no mũhaka makorwo nĩ moĩ management ya gĩkomba na nĩa makoragwo magĩtongoria mĩikarĩre-inĩ ya gĩkomba. So we went to the area MP in October. Tukĩmwĩra nĩ twoka, ĩno nĩyo plan, no nĩguo kũrendekana. No ona plan ĩno tũrenda tũ plan na andũ a gĩkomba ma design. Tondũ ũrĩa Brigadier CEO augire Russia, tũbangaga na community. Atĩ nĩo moĩ thokonga haha ndĩngĩthiĩ ngoroba ithatũ tondũ he mũndũ ũtegũkinyĩrĩra wa ngoroba ithatũ ũkwenda ĩkorwo ihiana atĩa. Rĩu tũkĩambĩrĩria process. Tũgĩtĩrwo ma-chairman ayothe. Twĩrire ũhoro wa gĩkomba nĩ mũhũthũ na no mũritũ. Nĩ mũhũthũ tondũ ma-chairman tũraga kũhĩaga koguo kwĩ arĩa metagwo gũcokanĩrĩria mĩbangĩrĩro maigĩtwo tũgĩkĩmera ũrĩa tũrenda. O mũcemanio-inĩ ũcio, I think the first meeting nĩtwamenyire harĩa thĩna ũngĩkorwo. Jeff, what is interesting kũndũ informal tondũ that's an informal setting na no gwitũ na no andũ aitũ and 60% of Kenyans live in the informal spaces ona biashara, you know. So that is part of the planning that needs to be done sustainably. Toka ma-chairman moka twambĩrĩria kũbanga nĩ twarealizeire o mĩbangĩrĩre na nĩ kũrĩ what we call slum lots na structure lots. Slum lots na structure lots. Lots, yes. Structure lots nĩ rĩrĩ andũ arĩa marĩhagia structure icio. Na before on October nĩ kwambĩte kũmomorwo rĩrĩa rũĩ rwathũkĩtie properties. Ona Instagram, Facebook, all social media nĩ cionanagia ũrĩa maĩ destruction yarĩ kũu gĩkomba nĩ ũndũ wa maĩ. Na andũ acio a kũu gĩkomba nĩo maigaga thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na maigaga thirikari yagĩrĩirwo ĩtwakĩre thoko njega, ĩtwakĩre bara, gũkũ na kũngĩhĩa gũtikoragwo kũndũ ngari ingĩgera cia mĩaki. Na no andũ maraiga kũu gĩkomba. So nĩ twamenyaga the structure lots nĩ mekwanja gũkorwo na issues. Tondũ rĩu kwatuĩka nĩ gũgwakwo thoko formal, meaning mũndũ ũyũ ũkomboraga structure rĩ, any mode gũkorwo e mũkombori ekũheo ka section gake arĩhage thirikari kana kanjũ kana ũrĩa kũrĩthiĩ. Njugire ndĩmũciarĩirwo Nairobi, Jericho Market, Bahati Market, thoko ici ciothe ciĩkuo. Andũ arĩa marĩ na kandi maheirwo kandi no ene kandi ĩyo, no ene store ĩyo, and that is the plan. Rĩu koguo we mũkombori gĩkomba rĩ, structure ĩyo rĩu ĩgũkorwo ĩ yaku. Rĩu arĩa mararĩhagia gĩtoero kĩao nĩ gĩka atĩa? Gĩgaitĩka. Rĩu onawe ũndũ ũgĩikara hau gĩtoero gĩaku gĩgĩitĩkaga ũkire tu o ũguo. Koguo no mũhaka ũgerie gũikia thari wone kana he ũndũ ũgũcenjia. Na nĩkĩo gĩkomba gũtũraga kũhĩaga. Tondũ gũkoragwo na andũ arĩa makontrolaga gĩkomba and it is a public land. Rĩu mũbangĩrĩre witũ nĩ rĩrĩ. Na kwĩna rumors, ona twathiĩ kũu nĩ tũiguaga rumors, thirikari ĩrenda kwenderia mũcumarĩ, nĩ gĩkũyũ kĩrahũrwo, anga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. But ona ene nĩ moĩ deep inside their hearts. Na ũmũthĩ nĩ ngũthikagĩrĩria different sentiments. Na kwĩ andũ mekũhoyaga kũu gĩkomba. Na nĩ ndahoya ndaiga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai we nĩwe wonaga ngoro cia andũ na meciria ma andũ rĩ. We tũtigithũkanirie ũhoro ũyũ tondũ ithuĩ tũrageria gwĩka ũrĩa matũraga moigaga thirikari ĩke, na rĩu marona ũndũ ũngĩ kũringana na ũrĩa marerwo. Na nĩ wega andũ a gĩkomba mamenye tondũ ũyũ nĩ ũndũ tũtũire twaragĩrĩria, nĩ ũndũ matũire maragĩrĩria. Tũngĩcoka tabarĩra-inĩ ici Inooro na media iria ingĩ, ũrore andũ a gĩkomba maugaga atĩa. Kwĩna floods, woe clip cia rĩrĩa kwarĩ na flood kana mũndũ wokire agĩkarĩra gĩtĩ gĩkĩ kwĩna flood augaga atĩa, thirikari yagĩrĩirwo ĩtwakĩre thoko, thirikari yagĩrĩirwo ĩtwakĩre bara, gũkũ gĩkomba gũtikoragwo cioro, gũkũ gĩkomba gũtikoragwo maĩ. Tũcoke ũhoro wa slum lots, rĩu o hau gĩkomba-inĩ hena andũ maikaraga hau, gũtikoragwo na cioro, nĩ mwathoma constitution, gũtikoragwo na maĩ. Na nyamba tena hau rũgongo Kĩambiũ rĩ, Jeff we gwaku ũrahingũrĩra mũberethi maĩ magaitĩka. Mũndũ wĩ Kĩambiũ nĩ kũgũra aragũra maĩ. Mbeca iria agũraga maĩ lita 1000 iria ũgũraga, it's totally very expensive.
kioro kiria athiaga nĩ kuonorio kĩonoragio anake acio monoragio kioro kĩu mathiaga gũtwara rũĩ-inĩ we ũflashaga ũrĩhaga mbeca nini we mũndũ wa ũikaraga Kĩambi onoragia kĩoro kwĩna ageni rĩrĩa arathiĩ kũgĩa ageni at least gĩthiathiĩ thĩ and it is very very expensive. Is it a constitution right? It is a constitution right. Sewage rĩu nĩ ĩgũka yũkĩte 1.8 by 1.8 by 2 meters ĩrorete rĩu mwena wa Nairobi rĩu gũkũ high Westlands, Parklands na kũu ũngĩrora 1980s area ĩyo nyũmba yarĩ 4 bedroom kana nyũmba yaikaraga andũ atano rĩu ĩraikara andũ 100 tondũ nĩ yathire igũrũ no siwa no ĩrĩa tũgũkĩaga bust atĩa infrastructure ikwaga gũcenjia atĩa. We need to come together as Kenyans twambe to address maũndũ according na mathĩna marĩa twĩnamo tondũ Kĩambi gĩkomba kwagĩa sanity rĩ what will be better andũ a gĩkomba gũtũire kũmomoretwo gũtũraga mĩaki. Now we are looking for a solution, a sustainable solution. Rĩu thoko yako ũrĩa yagĩrĩire gũtirĩ mũcumarĩ ũraheo thoko nĩ andũ a gĩkomba ithuĩ tũtirĩ na list ya andũ a gĩkomba nĩo mena list yao nĩo meyũĩ ithuĩ tũtimoĩ ona rĩu nĩ tũramahoya harĩa marĩ moke twaranĩrie matwĩre atĩrĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo haha nĩ ithuĩ tũkoragwo haha na mũbangĩrĩre ũrĩa makoragwo naguo ti wa kando tondũ tũtikĩaragĩria andũ kando tũthiaga na mũbango ũrĩa tũtũkorete. So we are emphasizing even now tondũ ithuĩ we are all Kenyans ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ithuĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Brigadier nĩ Mũgĩkũyũ and I can tell you twĩkũyũ thĩinĩ we are not there from a tribal perspective tondũ we are looking for sustainability. Andũ aya maraiga nĩ andũ aitũ tũrakiumĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ tũrenda kũmwakĩra thoko kuma tũrahoya mĩeri 5 at maximum mĩeri 4 to 5 months mũke haha Jeff nĩ ũgatwĩta gũtwĩra kana thoko nĩ yakirwo na nĩ ya me thoko-inĩ ĩyo na nĩkĩ mareka na hĩndĩ ĩyo rĩ ndiũĩ kana nĩ magakorwo magĩtwĩra rĩu anga tũrĩa kabira ĩno kana tũrĩa kabira ĩno kana manjĩra nĩ maraingatwo andũ a nyũmba itũ nĩo maraingatwo kũu ithuĩ twĩ haha tondũ tũrĩ andũ a nyũmba tũrĩ a nyũmba ĩyo itũ ĩyo maraiga nĩ nyũmba itũ but gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaikara thĩ commission-inĩ tũgeciria ũhoro wa kabira twĩciragia mathĩna marĩa mekuo na tũkarora tugire nĩ twambire gũthoma ũrĩa gũthiaga na ũrĩa gwĩkĩkĩte na ũrĩa kwanekĩka na no mĩario yao na no nyende twethe mĩario yothe ya nario kwĩna mĩaki kwĩna flood wone ũrĩa meraga thirikari meke na nĩguo tũreka. Brigadier nĩ ũrenda kuongerera ngwendaga nyambe therie handũ gwĩtie mita 10 kana 50 Jeff nĩ twarĩrio ũhoro wa riparian tũgũcoka hau tondũ si waraini ĩno ĩrakorwo na maũndũ marĩa mega mothe maroka maendeleo marakũra riparian riparian ya mũndũ nĩ yathirikari ũguo rĩ ndũngĩkĩrĩ imwe atĩ hau nĩho ũikaraga tondũ mwene nĩ arahenda ona mũndũ agĩũka gwaku mũciĩ mũhe wako na hau coke ũmwĩre ndĩrenda gwĩka kaũndũ haha rĩ no aregere hau aca ndangĩrega ithe ndũngĩmũikia nja no nĩ ũkwamba ũmwĩre atĩrĩrĩ ũrĩa twarĩtie rĩ gwĩciria harĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka haha ũguo rĩu no tũgũcarĩrie handũ gwĩka no caria ũtana the same day riparian tondũ Nairobi kũringana na ũrĩa tũthomete about 70% ya Nairobi ĩkĩtwo twĩtaga flood plains kũrĩa maĩ marahaga rĩrĩa kwaura nĩ tũrona thĩna ũrĩa wothe twĩna tũgacoka twakunderia rũĩ we make it worse kwanjĩrĩria mĩcia mũhĩri gũikũrũka the riparian na hena institution yetagwo Water Resources Authority they are the body that are authorized to determine the size of the riparian ũrĩrĩ ithuĩ nĩ gũkoordinate magatwĩra atĩrĩrĩ riparian kuma hau gũikũrũka rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo minimum mita 30 minimum 30 meters minimum 30 mita kuma harĩ na maũndũ merĩ mahũthĩka kuma tene kũrĩ maugaga gũthimagwo kuma gatagatĩ ka rũĩ kuma harĩa rũĩ rũkinyĩte kuma now riparian ĩthimagwo kuma kĩndũ twĩtaga highest watermark nĩ kuuga atĩ kwaura rũĩ rwa ihũra rĩ harĩa maĩ makinya kuma hau thime mita 30
haria maĩ makinyaga kwaura tarĩu kũraihũrĩte harĩa maĩ marakinyire ii hau ũthime ũthime mita 100 3 ĩyo nĩyo sheria no tiguo tũreka aca turauga atĩrĩrĩ tondũ andũ aingĩ me hakuhĩ rũĩ ii water resources authority rĩ tukamere please mũdetermine na mũmenye andũ arĩa aitũ mũtikamatindĩke mũno ii magagĩthiĩ magakiuga haha nĩho rũĩ rũkinyĩte no kũngiura rĩ ũcirie tiga nyũmba ici ciakĩtwo haha rĩ gũitirĩ ho rĩ maĩ maya matingĩthiĩ ii tondũ ũmenye nĩ ũndũ wa law of displacement gũkorwo hena object rũĩ rĩ ũngĩgũikia maĩ-inĩ rĩ rũtingĩdisplace agacamu magagĩthiĩ mũno gũkĩra ũguo makacium nyũmba icio itirĩ tondũ nĩ ikuma makona rĩu reke twanjie now ndĩrenda gũclarify mita 30 na 50 cia Gĩkomba irokĩra na andũ mathikĩrĩrie wega mũno mita 30 nĩ riparian land ya thirikari but tukiona atĩrĩrĩ tondũ andũ arĩa aitũ nĩ aruti a biacara tweherie mita 30 megũthiĩ kũ tũgĩũka na solution out of that mita rĩ muongerere mita ingĩ 20 because that is still public land mita ici 20 rĩ twake thoko ya ngorofa ya kuaccommodate andũ arĩa me mita 30 na mita 20 in other words handũ ha gũthiĩ vertical I mean horizontal tuthiĩ vertical tuaccommodate andũ othe arĩa mararĩ mita 30 na arĩa mararĩ mita 20 is that logical very logical number 2 tukudetermine atĩa andũ arĩa mararĩ mita 30 na mita 20 public participation yo waigua commission au harĩ tumekaga openly kwa DCC na tudiraga na chairman a aruti biacara a Gĩkomba nĩ ma chairman nĩ igana nĩ 28 chairman na mena chairman wao we chairman wa mashati wa buraudi wa thogithi iratũ ma chairman 28 nĩ mũtukoretwo tukiaria nao na chairman acio othe 28 ũmũthĩ kuma rĩrĩa tondũ nĩ twekire public participation na nĩngĩkwĩra ũrĩa riga rĩtwamĩkire twambire kwandĩkwo Kenya Gazette na mweri kenda December last year tukĩmera nĩ tũgũka na gũtiga agency team ĩgũthondekwo na ũkagũthima riparian na ĩtaneka ũguo nĩ ĩgoka ĩmwarĩrie ũrĩa gũgũthiĩ ĩka ũguo yamwarĩria nĩ ĩgoka ĩmwĩrĩrie ĩgoka gũthima ĩkĩmera ĩgoka magĩthima gũgĩthimwo amwe makĩnegena arĩa angĩ magĩgĩtĩkĩra then rĩ gwathimwo rĩ mũkaheo notice na mũndũ agakorwo na kĩũria rĩ Gĩkomba peke yake tũrathima rĩ guothe rĩ Abbey House room 213 kwĩna wabici ĩkũ ya multi agency team kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtwara taito yaku na approval ciaku ciothe kuonania atĩrĩrĩ harĩa wakĩte rĩ ndũ violate constitution kana sheria yothe ũguo rĩ ũngĩkorwo ũtimizĩte maũndũ macio mothe rĩ then twĩna opportunity ya gũikara nawe uge atĩrĩrĩ niĩ mahĩtia ti maku na to ti makwa rĩ mũtikie handũ hangĩthiĩ kana heo compensation tondũ kĩũria gĩkĩ gĩa compensation nĩ gĩũkaga mũno no tũkĩaria na andũ tũramera atĩrĩrĩ gũtirĩ compensation but liwe ĩyo ya kũgũtwara document kũrĩa room 213 rĩ he handũ tũrenda tũtware tuonie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ mahĩtia ti make tondũ nĩ aheirwo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ũguo nĩ ahũthĩrire due process ũhoro wake wario kando on individual basis no tũtikanyitithanie maũndũ mothe tuge atĩrĩrĩ tũrekĩrwo rĩu ndakĩraribaya ũhoro wa mita 30 na gĩtũmi kĩrĩa kĩrakũkĩ mita ici 20 rĩ tũraka nyũmba ya ngoroba cigana ithatũ kana 4 kuaccommodate andũ arĩa othe maumĩte mita 30 na mita 20 tugacoka tukamera atĩrĩrĩ ũrĩa twarĩkanĩire na chairman acio mũcemanio nĩgetha mũtigatũ affect mũno rĩ wĩra ũyũ tũũrute in phases phase 1 andũ arĩa mekona ĩrĩa ya mũico rĩ nĩ andũ a iratũ andũ a iratũ rĩ nĩ mambe macarĩrio handũ na matigathiĩ kũnene harĩa marutagĩra wĩra opposite Kamukunji Community Park ũrĩ moyo ũngĩ wa rũĩ tũkĩmathondekera space ya kũiganĩra andũ acio iratũ na Jeff ciumia igĩrĩ irathirire ira ciumia igĩrĩ ago
andå acio manjirie kwĩyakĩra. We have evidence. Yes. Kwĩyakĩra wene harĩa tũramonirie na nĩ maramenyaga ira nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mũico. Hold. Tũbe tũthome marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ. Nĩ tũrĩ na mũthuri ũgwĩtwo engineer kana mũndũ wĩtwo brigadier retired Joseph Murashia, na twĩna commissioner Eva, na tũraria ũhoro wĩgiĩ gũtheria njũĩ cia Nairobi, na ũhoro nĩ wake wĩigua na gwĩraga tũrehaga andũ magatwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Ikĩhanda thĩ tũthomerwo mohoro na tũngĩkagĩa na kanya kangĩ tũrĩ meta moke matarĩrie makĩria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba kũroka gũtara hathara thutha wa ibanda ciao kũmemendwo. Rigathi kũhithũria itanya rĩa kũnyita mbaru Kalonzo mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Thirikari kũrĩkia mwaka wa thoko ya Kaimurunya mwena wa Kajiado ya rũgongo. Macio na mangĩ mothe maingĩ tucemane na andĩki aitũ a mohoro na mũhĩa wa Maina ikĩhanda thaa ithatũ cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nigetha brigadier tũrĩkĩrie tũtigarĩtie ro ndagĩka inya, ũrauga andũ acio monirie ha gwaka nĩ mambĩrĩrie gwaka na wiki igĩrĩ irathiraga ira na cirathira na rĩu maroka gũkĩrĩra. Ũguo nĩ maũndũ maya mothe nĩ mũramarĩtie na mũkamera. Tũrahũthĩrire due process. Yes. Watertight. Gũtirĩ mũndũ ũgĩthitanga handũ tondũ kwĩna gazeti notice yekĩrirwo December 19 wĩra magĩrĩte gũka kũu mũthenya rĩu rĩ mokaga atĩ kũrũgamĩrĩra andũ arĩa maramomorerwo no andũ nĩo maremomoreire. As at yesterday 80% of the people had moved. What we are doing today ũmũthĩ na nĩ ngwenda mũtũmane kũu thaa-inĩ andũ a Gĩkomba tũramerire batuhe mĩeri ĩtatũ. Phase 1 hau marĩ tũmathondekere thoko macoke mauma hau tũrũme gĩkundi kĩngĩ gĩũke haha mararutĩra biacara na ũtũmakĩre macoke. That is the way we are doing nĩgetha tũtikage atĩa tũtika-affect mũndũ. Andũ acio nĩo mareyeheririe. Kĩrĩa gĩgũtigarĩtio ũtukũ andũ marauga atĩ nĩ kũmomorerwo. Wamenya ũgĩaka handũ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo site preparation tondũ ũmũthĩ nĩguo tũrathima thoko njerũ. Contractor on site tũrenda gũthima na nĩ ũndũ kũndũ kũu kũrakĩtwo mĩaka mĩingĩ rĩ kwĩna gĩko debris na ũguo no nginya macini ingĩthire kuo nĩgetha itayarishe ground. And of course mũndũ ũtaraumĩte rĩ nĩ bahati mbaya. It's not a good thing. No nginya kũngĩhanĩkire ũguo nĩgetha andũ arĩa aingĩ majority rĩ nĩwaigua 80% ya andũ nĩ marathamĩte ira andũ iratũ. Ũguo andũ aya mauma hwanini rĩ ngũmahoya tu matikona nĩ ũru ũrekwo manyitanĩre na aya angĩ marathamĩte through their chairman meyandĩkithie nĩgetha makorwo me beneficiary a thoko ĩno njerũ ĩrakwo. Ũratwĩra atĩrĩrĩ brigadier CEO atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingatwo kũu ona mwarĩkia gũthondeka. Gũtirĩ. Iva nĩrona ũkĩikia mũtwe nĩguo karatiguo. Gũtirĩ mũndũ ũkũingatwo at all. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ ona rĩu maũndũ maya marekĩka o ta ũrĩa kũbana korwo in other projects acio nĩo meyũĩ. Mũndũ nĩoĩ nyũmba yake nĩoĩ ũrĩa maikaranagia nĩo moĩ machairman macio na ũrĩa mathuranire. Tũroiga atĩrĩrĩ macokanĩrĩre they come they tell us ithe nĩthuĩ tũrakoragwo handũ haha na rĩu ona ta rĩu thoko ĩkĩbangĩrĩrwo let us assume ĩgũthiĩ ta rĩu floor ithatũ igũrũ no then nĩmekũ accommodate to make it even no decide floor ya mbere yothe nĩ iratũ, floor ya kerĩ yothe nĩ mashati, floor ya gatatũ yothe nĩ trouser so that all of them they are in the same line. Gũtirĩ mũndũ ũkũfeel he mũndũ watuĩka displaced na aganie ndĩ haha thĩ anga ũngĩ kũrĩa igũrũ. So we want to have a discussion and ata Gĩkomba wika because this is a whole river regeneration. Tuna 3 major rivers in Nairobi na tributary ciacio okũrĩa guothe twathiĩ tũrenda kũdeal na ene hau na nĩkĩo twadicidire to go on zone. Tũtikaimage mũndũ ararutwo Mũrang'a agoka kana akarutwo na Naikuru agoka gũgatuĩka rĩu nĩaheo thoko hau. Aca no that we promise you na nĩkĩo tũrakwĩra ona thoko yakwa
tio haha no mete acio maranegena umore kana nĩ gwathire o tũraiva mũthenya wa ũmũthĩ Yes. andũ aitũ a nyũmba. In conclusion, Russia, wauga nĩ wagweta njũĩ ithatũ, wagweta Nairobi, wagweta Mathare na wagweta Ngong. Gũkũ ũngĩ mũgũthiĩ mwarĩkia kana kũrĩkia? Ũrĩa tũrathiĩ Jeffrey nĩ ũndũ wa kũgeria kuonia thirikari kuonia andũ ũrĩa wega ĩrenda kũmekĩra. Twanjĩrĩirie na Nairobi River kilomita 20k 27 nĩho tũrathondeka kĩndũ gĩ project ĩno ĩna sewer line, ĩna community parks. Ngwĩrire ndathire rũĩ ngĩkora nginya andũ ciana gũtirĩ gwa gũthomera. Rĩu tũrenda mita icio 30 gwakwo parks njega kũrĩa andũ arĩ icio marĩũkaga makahurũka mageka mathako. Niĩ kamũkũnji ndagĩka ĩno kĩharo kĩrĩa kĩ hau kũrĩa gwaikagio mahiga. Yes. Ũmũthĩ nĩ carpet na community ya hau nĩyo ya decidire na ikiuga ithuĩ tũrenda mũtwakĩre kĩharo, community park, boxing ring, basketball, all that is being done. Yes. Na ngũcia next month nĩ kũhingũrwo kĩrahingũrwo. Twarĩkia Nairobi njoke nyongerere Nairobi project ĩno tiga rĩu community park nĩ kũrakwo cycle lanes tũrenda andũ mathiage magereire rũĩ kweheria jamu bara. Waumĩra mĩciĩ ya Mũhiri ũkaharũrũka na rũĩ na nĩ kũrekĩrwo thitima ũkaharũka nginya Gĩkomba ũkagũra kĩrĩa ũragũra ũkahaica mũithikiri ũkambata ũgathiĩ. Nĩ tũraka ndaraca njerũ, ndaraca 44 cia ngari na cia andũ. Nĩ kũrathondekwo waste water treatment plant harĩa Karũibagi nĩgetha maĩ marĩa manini megũkorwo matarĩ treated rĩ mathiĩ harĩa magatreatwo. Twarĩkia Nairobi concurrently nĩ tũrathondeka master plan ya Ngong River na Nairobi River. But riparian reclamation nĩ ũndũ wa gazeti notice ĩno ya 18375 ya December 19 sorry, ĩrĩa yaugire kwĩna multi agency team ĩrathondekwo nĩ ĩrandimakĩte Mathare River na nĩ ĩrandimakĩte Ngong River. Ũguo njũĩ ciothe riparian reclamation ĩrathiĩ na mbere hamwe. No twarĩkie project ĩno thirikari na other financiers nĩ maroka on board kũgeria gũteithĩrĩria thirikari. Thank you very much. Thank you mũno Eva tondũ wa gũka tũtinarĩkia nderetio wega nĩ kũmũhe mũthenya ũngĩ mũke na kone next week mũke tũrĩkie nderetio wega nĩgetha tũmenye horo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũngĩmatheria. Mwagicoka kũrĩa kuna Nairobi River Commission mũgeithanie mũno na ũguo tũtũme andũ hau mathi mone ũrĩa kũrathiĩ mũthenya ũcio. Asante sana. Thank you. Nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ mũthikĩrĩria ĩkahĩtũkia ndagĩka 2 kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi nĩ maratara hathara thutha ibanda ciao kũmemendwo nĩ thirikari. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi ĩratetera ikinya rĩu. Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahithũrĩte itanya rĩa gũkananyita mbaru Kalonzo wa Musyoka mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ, na thirikari rĩu nĩ ĩriũkĩtie mwako wa thoko ya Ngai Mũrunya kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo ũkabi-inĩ. Hydro project ĩno nĩ yambĩrĩirio gatene no rĩu nĩ hĩndĩ ya rugumũkio. Rĩu nĩ twetereire atĩ no gwĩkĩka maũndũ mega, Ngai atũtongoretie. Itũũra rĩrĩ ritũ tũtirĩ thoko, tũthĩnĩkaga mũno. Nĩ twarĩkanĩra atĩ thoko ĩno nĩ ĩkwambĩrĩria na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Gũkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũcoka gũkorwo gũtegũthiĩ na mbere wega. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ.
njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene na onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba, makĩria arĩa mendagia iratũ marokire gũtara hathara nene thutha wa ibanda ciao kũmemendwo nĩ thirikari ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ. Thirikari ĩrarongoreria kweheria onjoria arĩa mendagia mita 50 kuma rũĩ-inĩ rũu rũrĩa rũratherio rwa Nairobi, na ũmomori ũyũ ũtabanirio mathaa manini thutha wa notithi ĩrĩa marahetwo gũkinya mũthia thaa thita cia ũtukũ. Ĩndĩ onjoria moigĩte thirikari nĩ ĩrathire mũgarũ, kuona hau kabere yeranĩire atĩ kweheria arĩa marĩ ũraihu wa mita 30 kuma harĩa rũĩ rũu rwa Nairobi rũtheragĩrĩra. Tukinyitanite na tukaria na commissioner ĩrarugamĩrĩra rwa rũĩ rũu na tukaiguithania, magatwĩra kĩndũ kĩa mbere magĩthambia rũĩ rũrũ nĩ megũtwakĩra thoko ĩrĩa mareta linear market, na nĩ mekũruta 30 meters cia rũĩ iria ciĩtagwo riparian land, macoke marute ingĩ 20 harĩa tũgwakĩrwo thoko, tondũ oro nao nĩ macokire magĩtwĩciria makĩona wona maruta mita ici 30 ngiri nyingĩ cia andũ nĩ ikũrana nĩ megũte wĩra Gĩkomba, makĩona nĩ wega mongerere ingĩ 20 nĩgetha matwakĩre thoko, na thoko ĩyo nĩ ĩrakwo na ĩkũnina mĩeri ĩna andũ othe makorwo macoka harĩa mũndũ ararĩ. Na nĩ tũkĩte kũbinga kũmomorwo kũu tondũ thirikari yaugĩte mita 30 nayo River Commission ĩroka na mita 50. Nĩ tũrenda kũregana na ũhoro ũcio wa mita 50 na twĩkĩre mũkonde tuge ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩte na tũtiguithanĩirie na ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Tuliambiwa na cabinet inataka mita 30. Mita 30 imepinduka imekuwa ni mita 50. Mita 50 mimi nakaa pale ngorofani nalelea watoto wangu pale na amesema inakulwa yote. Sisi hatukatai na manyumba ama tunapinga maendeleo, tunataka kaunti iongee, manake tunalipa hiyo manyumba, ituoneshe mwelekeo. Ĩndĩ nayo kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtheria rũĩ rwa Nairobi nĩ ĩteteirie ũmomori ũrĩa ũtabanirio thoko-inĩ ya Gĩkomba nĩ imemendi cia thirikari. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo Brigadier Joseph Maina arauga nĩ maiguithanĩirie na arũgamĩrĩri a thoko ĩyo ũmomori ũcio ũkorwo ũgĩtabanio. Oho oigĩte thirikari ĩrarongoreria gwaka thoko ya ngoroba itanyihĩire 3 kũrĩa onjoria megũkorwo magĩthamĩrio wona yarĩka. Rĩu ndakĩrarĩba ũhoro wa mita 30 na gĩtũmi kĩrĩa kĩrakũngĩ mita ici 20 turaka nyumba ya ngoroba cigana 3 kana 4 kwa accommodate andũ arĩa othe maumĩte mita 30 na mita 20 tugacoka tukamera atirĩrĩ ũrĩa twarĩkanĩire na chairman acio mũcemanio nĩgetha mũtigatũ affect mũno rĩ wĩra ũyũ tũũrute in phases. Phase 1 andũ arĩa mekona ĩrĩa ya mũico rĩ nĩ andũ a iratũ rĩ nĩ mambe macarĩrio handũ na matigathiĩ kũnene harĩa marutagĩra wĩra opposite Kamukoji Community Park mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa rũĩ, tũkĩmathondekera space ya kũiganĩra andũ acio iratũ na Jeff Shume igĩrĩ irathirire ira Shume igĩrĩ ago andũ acio manjirie kwĩyakĩra we have evidence kwĩyakĩra wene harĩa tũramonirie na nĩ maramenyaga ira nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mũico. Nake Eva Mũhĩa ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi aroiga onjoria nĩ magacoka kũgunĩka thutha-inĩ wa hĩndĩ ĩrĩa makaingĩra thoko ĩyo ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa gatagatĩ ka mĩeri 4 na mĩeri 5. Mĩeri 4 to 5 months. Mũke haha Jeff nĩ ũgatwĩta gũtwĩra kana thoko nĩ yakirwo na nĩ yame thoko-inĩ ĩyo na nĩkĩ mareka na hĩndĩ ĩyo rĩ ndiĩ kana nĩ magakorwo magĩtwĩra rĩu anga tũrĩ akabira ĩno kana tũrĩ akabira ĩno kana manjĩra nĩ maraingatwo andũ a nyũmba itũ nĩo maraingatwo kũu. Ithuĩ twĩ haha tondũ tũrĩ andũ a nyũmba tũrĩ a nyũmba ĩyo itũ ĩyo maraiga nĩ nyũmba itũ but gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaikara thĩ commission-inĩ tũgeciria ũhoro wa kabira, twĩciragia mathĩna marĩa mekuo na tũkarora njugire nĩ twambire gũthoma ũrĩa gũthiaga na ũrĩa kwĩkĩkĩte na ũrĩa kwanekĩka na no mĩario yao na no nyende twethe mĩario yothe ya nario kwĩna mĩaki kwĩna flood wone ũrĩa meraga thirikari meke na nĩguo tũreka Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ ũteti-inĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahithũrĩtie itanya rĩa gũkanatigĩra Kalonzo Musyoka mweke wa kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 akĩaria hĩndĩ ya icera rĩao kũrĩa mwena wa ikamba-inĩ rĩrĩa rĩraroka kũingĩra ndukũ ya kerĩ. Rigathĩ augĩte no aige mĩto yake mũhohio na kũhe Kalonzo mweke wa gũtuĩka president wa gatandatũ. Mĩeri ĩno ĩroka rĩrĩ Gachagua akoretwo akiuga nĩ makanĩrĩra mũhũranĩri wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ igĩtigaria oro matukũ manini na nĩ ũhoro wetereirwo kuonekana ũrĩa ũkũiyũkio nĩ aruna ake mũng'ethanĩro-inĩ
arĩa nao marĩkĩtie kwanĩrĩra mĩto yao ya kwerekera thingira-inĩ wa iregi. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Mwaka ũmwe na mĩeri na mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte itabanĩtio, ndama cia ũteti ithiĩte na mbere na kwarĩrwo o mwahũrĩ na itanya rĩa gũgatoria ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa ithurano icio. Must go, sijui one time, sijui Kasongo. Mimi nawaambia kama hiyo ni mambo yenu, tutawamalizia na breakfast. Hamwezi kufika hata lunch time. Harĩ mwago wa mũng'ethanĩro, ithabu rĩa ũrĩa ũgakorwo arĩ mũrirũkia wa tigiti wa gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri hamwe na mũnini wake harĩ nĩguo thiĩte na mbere na kwĩhia ngwatĩro mwahũ-inĩ ũcio. O mũtongoria rungu rwa tigiti wa kĩama gĩake akĩanĩrĩra nĩ eharĩirie gũkarirũkia tigiti wa mwahũ wothe wa mũng'ethanĩro. Mimi nitapigania kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtaniunga mkono. Mtaniunga mkono. Nikipata nafasi nikuwe rais wa 6 wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la kwanza, nitarudisha masomo bila malipo ya shule ya msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Amwe ta mathakarwa wa kĩama kĩa PLP makiuga kũngĩkinyanĩria matikamũrwo ta mũrirũkia wa president matigetĩkĩra gũkorwo marĩ atirithia kana mũnini wa mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩu. Na ikiwa sio mimi, naweza kusupport yule ataangukiwa na hiyo baraka bila kuwa mgombea mwenza wake. Sio kusema sitaungana. Na hĩndĩ ya icera rĩa mwahũ ũyũ mũthĩ wa ira mwena wa Ikamba-inĩ, Gachagua nĩ arahithũririe maya gũgathukĩra Kalonzo Musyoka irathimo cia kũrirũkia bendera ĩyo kumana na ũhĩgĩrĩru wake ũteti-inĩ. Ama ningoje kidogo. Nafikiri mimi, unajua mimi ni muungwana, si Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi. Apate kwanza alafu ningoje. Mnataka ningoje? Msaidie kiongozi kwanza. Kwa sababu acha nikwambie, a leader is as strong as the people around him. Huyu Kalonzo mkikosa kumpatia askari ya kutosha, watu wazuri, watu loyal to him and the community, atafaulu kweli? Kalonzo anageria kũrũgama gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2007 kũrĩa arĩkirie arĩ wa gatatũ, narĩo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2013 na ithurano cia mwaka wa 2017 arĩ mũtirithia wa mũtigairĩ Raila Odinga, na hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022 erĩirwo gũgathukĩrwo gĩturwa thirikari-inĩ thutha wa Odinga na ũrĩa anyitaga mbaru kwamũra mathakarũa ta mũtirithia wake. Sisi tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo aende nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nayo ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka gavana wa mũciĩ wa Nairobi Johnson Sakaja Atha na mbũtũ ya borithi thutha wa maabitha gũtũmwo Hwaĩ makamũhĩte nĩguo aikio ngono. Sakaja aracukĩrwo mahĩtia ma kũng'athia gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ ya mbunge ya Senate gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na birigiceni ya kwĩta Sakaja arĩ wabici-inĩ yake nyũmba-inĩ ya City Hall ĩratongoragio nĩ mwaria wa mbũtũ ya borithi Mũciri Nyaga akiuga nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra warandi ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mbunge ya Senate na gũkinyĩrio mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho thengia ya Sakaja. Ona gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit nĩ ũngĩ ũrahĩtanwo nake nĩ maabitha borithi makiuga maikio ngono megũtwarwo mbunge-inĩ ĩyo ya Senate ĩmwe kwa ĩmwe. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Mathĩna ma gavana Sakaja mathiĩte na mbere kũmbanĩrĩra kũrĩa ira hwaĩ-inĩ mbũtũ nene ya maabitha borithi marakinyĩte wabici-inĩ ciake cia City Hall gatagatĩ ga taũni ya Nairobi makĩenda kũmũnyita. Mwaria wa rũhonge rwa borithi Mũciri Nyaga hamwe na kamanda wa borithi gũkũ Nairobi Isa Mohamed makiuga marenda kũmũnyita Sakaja na kũmũtwara mbere ya cikaro cia mbunge ya Senate gũcokia ciũria ũrĩa arahũthĩra mbeca cia mũingĩ wa Nairobi thutha wa kũng'athia maita maigana ũna gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Senator wa Homa Bay Moses Kajwang'. That warrant of arrest was given to the IG, it has come down to the DIG and to me. I'm aware he was told to appear today, but he never honored the same. And we're still on it. Kazi jakusha, hatujampeleka huko, so kazi inaendelea bwana. Tunaendelea bado. Na hiyo ndio wajibu wetu. We will do it. We will do it because that's our mandate. Na kuna mtu mwingine atafanya. Na tutaki impunity. We have a country to protect. We are also reminding them they hold very high offices wherever they are. So it's not a question of cat and mouse chase. They are also duty bound. Individuals holding high positional levels actually do the honorable thing and present themselves before Senate. No kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri Sakaja augĩte mararũmĩrĩra mwerekera wa Kanja magavana kũng'athia gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya Kajwang'.
nginya maundu ma kuhagithio na kiria maugite ne kuforwo mbeca mbere ya kamiti yo mariririo. But we are concerned that the Council of Governors is becoming a gossip club and that the Council of Governors is becoming a trade union to defend impunity. We will not avail ourselves as a Senate to discuss gossip. Sakaja mwana gavana Lalit wa Thaburu ni mamenereirie gutumirwo birithi makiuga kwina magavana angi 27 nao maregete gukinya mbere ya kamiti yo. Kamiti ya Kajwang' nimerega kuria kanja kunyita magavana othe maharega gukinya niguo mathurimwo. It also includes Nairobi and anywhere within Kenya where these two gentlemen can be found. It's our mandate, it's the mandate of the National Police Service to ensure that they are brought before Senate. Ngirifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ rĩu na mwako wa thoko ya Ngai Mũrũnya kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ ũcokereirie thutha wa gũtiganĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mana ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ aikari hamwe na onjoria harĩa maroiga nĩ marehoka tabarĩra ĩyo nĩ gũkinyanĩrio harĩ ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa mwaka ũmwe nĩ thirikari na thoko ĩyo ya Ngai Mũrũnya ĩrakwo nyitanĩri-inĩ gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri na thirikari ya Kajiado rungu rwa ũtongoria wa gavana Joseph Ole Lenku torĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa matũra ma Ngai Mũrũnya Kajiado ya rũgongo, CC wa wonjoria kaunti-inĩ ya Kajiado Lea Marias augĩte waki wa thoko ĩno ũgũkorwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa bata kũrĩ aikari a gũkũ na mũno hoka nĩ gũkũria mwena ũyũ kĩwonjoria. Augĩte oho thirikari ya Kajiado nĩ gũkorwo itacũkĩtie makinya manene mbere hoka nĩ ũngania wa marĩhi ma igoti wona thoko ĩno yarĩkĩrĩra. Tunatarajia hili soko lichukue wakati wa mwaka moja ili tuweze kulete wanabiashara wafanye biashara zao mahali hapa. Wakati soko hii itakapokamilika, hata sisi kama county tunajua ya kwamba tutaweza kuongeza ile revenue yetu, maana tutaweza kuleta watu wetu kwa pamoja. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa gũkũ makiuga kwa ihinda iraya thoko ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ndiganĩrie ĩndĩ rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ ĩkũrĩkĩrĩra. Harĩtwa njĩtagwo Cecilia Njeri na niĩ njikaraga gũkũ Rongai na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa ũguo tũreheirwo project ĩno nĩ yambĩrĩirio gatene no rĩu nĩ hĩndĩ ya rũhumũkio. Rĩu nĩ twetereire atĩ no gwĩkĩka maũndũ mega Ngai atũtongoretie. Itũra rĩrĩ ritũ tũtirĩ thoko tũthĩnĩkaga mũno nĩ tondũ nginya matoro na kĩ nĩ tũthĩnĩkaga na njĩra nene mũno. No rĩu nĩ tuonete Ngai na maitho tondũ nĩ tũreheirwo ũkũria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ twarĩkanĩra atĩ thoko ĩno nĩ kwambĩrĩria na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Kwoguo maũndũ macio mothe nĩ twaria na nĩ twarĩkanĩra. Gũkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũcoka gũkorwo ũtegũthiĩ na mbere wega. Oho maugĩte waki wayo nĩ ũgũteithĩrĩria ona mbeũ njĩthĩ kuona mĩeke ya mawĩra. No nĩ twakena ũmũthĩ kũigua atĩ thoko nĩ kwambĩrĩria na nĩ gĩthiĩ na mbere na ciana citũ cione tondũ nĩ kũragĩa na crimes nyingĩ, ciana citũ ihote kũruta wĩra itige njoi ona mĩhandarati. Waki wa thoko ĩno na ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kajiado ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩkĩrĩra na muoroto wayo arĩ wa kweheria onjoria arĩa monjorithagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngai Mũrũnya Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gwatĩra Star Soft Water Lily Sensations 0 ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikarĩire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Amigad nĩ mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa.
twarie igere ngwire nario menye uria ndonire mami watiarire toni ndoiga ngurire thimo twarie igere ngwire nario menye uria ndonire ndendirwo mami ndendirwo ngerigwo ndendirwo mami ndendirwo ngerigwo mami ndendirwo ngerigwo Philip baba mzazi salimia dama waigua nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo waigua kiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo ndendiro mami ndendiro ngĩrigwo ndendiro mami ndendiro ngĩrigwo mami ndendiro ngĩrigwo Engineer Brayo What Aleo Jugane gudie guito Gero ni kaino ke otuko Toni damu munyo mato Gauga kaino kadigoko Jugane gudie guito Gero ni kaino ke otuko Toni damu munyo mato Gauga kaino kadigoko Dendiro Mami dendiro ngerigo Dendiro Mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Sambaro Salimia Jose Faita Oyo edone torimo Oyo bitona ilimo Naidwana kege dongori Tonti hagerera ngori Oyo edone torimo Oyo bitona ilimo Naidwana kege dongori Tonti hagerera ngori Dendiro Mami dendiro ngerigo Dendiro Mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Rubani Khalif Cairo twende angani waiwakiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo waiwakiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo ndendiro mami ndendiro ngerigo ndendiro mami ndendiro ngerigo mami ndendiro ngerigo Winston Studios John Falme Salimia Musa Nasri Shikongata Wakili Saimo Salimiana Mombasa Tonia Tony Young ruboro akirwega rwitagwo ni ndendirwo na rwatukinyiria wega thaa 3:24 mahinda maya ni mahinda mega maguthie turikireirie muthenya wa umuthi atiri rutanganja umuthi ni kwega ndiracutha cuthĩria ũguo ngarũmbũiya ngona ũrĩa gũikaire na nĩ ndĩrona ciĩgiĩ Tuesday ũrĩa yũkaga na maũndũ maingĩ Jeff ĩno ĩgũkorwo ĩ long weekend andũ mambĩrĩrie kũrĩhwo andũ mambĩrĩrie kũnengerwo mbeca nĩgetha mahote gũkorwo magĩbanga ndũmĩrĩri icio ciranginyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gwa 22989
Mũndũ tagwo Kimani arauga geithĩka mũno Jeff, na ndauria ciũria ciothe ndaciandĩka na ndamũikĩria nĩgetha acokie. Reverend Boiro, asante sana, ndũmĩrĩri yaku nĩ imefika, ndamĩamũkĩra o ũrĩa ũgũkĩenda. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ kahinda kega ga gũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na harĩ rwĩmbo rwĩtagwo thũ nĩ irananga, ngũgwethera oro rĩu ũranjĩtia gĩthaa gĩkĩ gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria arĩ thaa 3:25.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu binotana rere neitha riagaria Inoro ni stesheni ya kwaya maisha rere Inoro no irashina mohu Inoro
ciana kĩonje ndũgũyona gengere njono kuna thutha kanua karĩma tarĩ gatiagaga wakuga ĩrĩa kwaria ciakwa ciakwirabĩrwo nĩ angĩ ĩganagwo yarĩ iria rĩrĩa yakuire ĩrĩa yarĩ muoyo ĩrotagwo na kana koguo nyanja ũru yakuire igana kwenje aria ũgĩ tondũ ĩkanua kendagia ngingo ono mathĩnjĩre ono maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ono mathĩnjĩre ono maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario Cira, iwe muthabibu na igĩtũkĩrĩ honge kagerio ragera inoko kagero nako gĩkũrĩ ũkahoyo ndeto ciana ikĩmũrige ruta wĩra mũriũ ndũgathikĩrĩria andũ ũragaga mũndũ na kanua narĩo muoyo mathekaga mĩũro na munĩkore thutha gĩkeno nĩ ũthĩne nĩguo mone cia kwaria ono mathĩnjĩre ono maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ono mathĩnjĩre aya ono maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario no nginya mario maragĩria moyo naikia matoe Kimani arĩ haha ũcio tũmwĩtaga Joseph Kariuki wa Kĩarũtara na rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩtagwo atĩa rwĩtagwo itingĩaga kwario JK Jeremiah Kimani twende kazi nĩ Tuva wa mathako Anama na ihinda rĩngĩ rĩa Kenya nĩgetha tũrũga wantu moja honginyi haru-inĩ citu tũno nacio nĩ ciatumire gariko ndũmana gwĩtũmũria haru-inĩ mwanya mwanya na karibu kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩkĩo CAF nĩ gĩtũmĩte ndũmĩrĩri nditũ kũrĩ mabũrũri marĩa matatũ maraharĩria mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations mwaka tũrorete gĩkiuga gũtirĩ kana kũgũithagũithia gĩkĩro kĩrĩa kĩaigirwo nĩ bũrũri wa Morocco arĩa mehĩrĩga kũharĩria mbĩtĩka ici mabũrũri macio marĩa nĩ Kenya, Uganda na Tanzania merĩtwo nĩ nginya iharo ikorwo irĩ ithathatũ irĩ ikinyĩtie ikĩro cia gũthakĩrwo ngucanio cia kĩmabũrũri kũrĩa igĩrĩ ciacio ikorwo cirĩ na itĩ 40,000 gũthiĩ na igũrũ na ingĩ ikue macambĩki 20,000 gũkũ kĩmwe gĩkorwo kĩrĩ gĩa keheri harĩ iharo icio cia andũ 40,000 nĩ nginya ikorwo ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu nginya nyeki ikorwo ĩrĩ ya kĩrĩu ya kĩharo thĩinĩ na ikorwo na gũkorwo na matawa ma kũmũrĩka kĩharo gĩothe nginya nja wakĩo o ũndũ ũmwe na TV iria nene na mĩtambo ya ũkinyĩrĩria nĩyo ĩtagwo PA system iria ikinyĩtie gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri kĩa mathako ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩa athaki marĩikaraga kana kũrĩa marĩkorwo magĩkĩra meharĩria mao gũkorwo na iharo gatagatĩ ka 24 nginya 28 hamwe na igĩrĩ iria marefarii marĩhũthagĩra na kũrĩa athaki marĩcenjagĩria nguo gũkorwo kwĩna roka 25 harĩ maũndũ macio mothe Kenya ĩrĩ na kĩharo gĩa Moi Kasarani kĩrĩa kĩna andũ 48 na Talanta Stadium kĩrĩa kĩrakorwo gĩkuua andũ 60,000 gũkũ kĩharo gĩa Kipchoge Stadium kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ kĩngĩ kĩrakorwo gĩgĩakwo nĩgetha gĩgakorwo gĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici Tanzania mena Benjamin Mkapa Stadium kĩrĩa gĩkuĩte andũ 60,000 Samia Suluhu kĩrĩa kĩna andũ 30,000 gũkũ Uganda ĩrĩ na iharo ciao ithatũ ona gũtuĩka thĩinĩ wa maũndũ ma mothe gũtirĩ bũrũri ona ũmwe harĩ mabũrũri ma matatũ ũkinyĩte ikĩro iria CAF ĩrenda nĩgetha ikorwo ĩgĩkinya gũkorwo ikĩharĩria mbĩtĩka ici amu iharo ciacio nĩ hĩndĩ irakwo werũ
no tumurike mbitika iria thakirwo cia kiurata thiini wa kundu gutiganite kivanda maramire draw ya nguru mwekoma na timu ya Finland, New Zealand na managutha timu ya Chile na nguru inya kwa imwe, Gabon na timu ya Trinidad and Tobago na managomagana na magao maja nguru igiri kwa igiri, Indonesia na werakaragwiri kwao ni timu ya Bulgaria na nguru mwa kivugo, Azerbaijan na manatigana draw ya nguru mwekoma na timu ya Sierra Leone, kaidino karia timu ya Cyprus na werakibakibire timu ya Moldova na nguru ithatu kwa igiri. Na modi haruini ni bamba moto sana. Jitakura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Wabateire maini oikuruka mekuruine ona kana utuikania wewe haria hothe wathie no kinya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Haya, etagwo Lede Wanja gathoni part 2 na rwatu kinyiria wega thaa inye tigarite ndagika 15. Asante sana murokire wira kwanyu guikaire atia besha ni kurikana gukirete ki Nenako harabo ndiraiguire guku mitambo-ini no ni rugo rurecirirwa kidogo rwa jiru kidogo cirirwo rwina jiru kidogo ndikwenda kwaria muno ni ngwenda kuruigua haha kidogo harabo rwi haha ruretwo ni hakue ndiwikana niwe Akwira kaingĩ wĩnjagio nĩ maku no ndũiguaga nĩ ta warogirwo gĩceneneke warĩkia wĩinũke nĩwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wakĩndĩ aku yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku sususususu senene ndĩ ciake ngandĩronire angandĩra iguire akandĩrekire akandĩroigire tigana nacio kana ũciheane nĩwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wakĩndĩ aku nĩũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Martini Maro Material ndũnjĩrĩra ũyũ atumagire niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga atangĩkorwo nĩ mami na baba njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda yĩbata ngoro yakwa nĩrakena nĩnyuĩ mwĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wakĩndĩ aku nĩũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Maina wayangire na ng'ang'anjeka mũrĩ andũ a bata kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia njagage toro atĩ nĩ tondũ waku koto ĩkoragwo nĩ ndonikĩra warie kana wĩikare ũcio ti thĩna na nĩwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wakĩndĩ aku nĩũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Johnny Beke ũyũ wĩkagwo atĩ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wakĩndĩ aku
Rũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe ndĩ haku. Seka Junior wa Keheji nĩ haku, acio nĩguo marerwo acio marathogota ciene. Nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 10 na ndagĩka ici 10 nĩ ndũmĩrĩri ndatũmĩrwo haha nĩ mũndũ na nĩ ndũmĩrĩri ya ndanga mũno ũmĩthoma ũguo kahora na ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya mũndũ wakombire mbeca. Good morning Jeff, ndakombire mbeca ngari yakwa ĩthũkĩte thĩinĩ wa kambuni Mũirico ikombaga mbeca kana ikombithagia mbeca, ndaga ciringi 100,000 cash, na ngĩgĩthiĩ na tũkĩaria makĩvalue ngari na makĩona ngari nĩ ya mbeca cigana, na ngĩheo ciringi 100,000 nayo ciringi 100,000. Maũndũ nĩ magĩthire o ũrĩa mathire na ngĩrĩha ciringi 100,000 rĩa ndarĩhe 178,000 no ndambindirwo ndĩhe ciringi 185. Ngĩcoka ndaikaikaranga itarĩhĩte, nĩ matũmire andũ arĩa metagwo andũ a gũtaha nĩ auctioneers magĩũka magĩtaha ngari. Ndamenya nĩ gũgũthũka harĩa ndamĩtwarĩte ngari ĩyo, ngĩthiĩ ngĩetha mũgũri akĩmĩgũra. Ũguo ngari ĩyo ndamĩendirie, ngari yarĩ ya ciringi 500,000 ndamĩendirie ciringi 250. Nĩ mũkwenda mũrĩarĩrĩria ũhoro wa indo kana ũhoro wa kambuni icio ikombithagia andũ, otherwise gũtirathiĩ wega oro na hanini. Rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 52 na nĩ kahinda ga kũnyita ũgeni wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Good morning. Good morning Jeff. Na Simon Kamau. Hello sir, hello. Good morning. Good morning. Tũtiagĩũka. Mwakinya? Yes, nĩ tũrĩ o gũkũ. Good to see you. Nĩ gũkũ ndĩ wĩika. Nĩ ũmĩrĩirie piũ. Na ndirĩ wika. Ndĩmũrigicĩrie nĩ andũ a power. Wagĩtuona haha. Ako na power. Na kake harĩa. Nako kena power. Kau gatirĩ. Gatirĩ na power. Gatirĩ na power. Acha. Jeff tondũ twagĩũka rĩ. Mathaa 24 nĩ mathira. Magũcokeria Kamũnde mbeca ciake 2,000. Ciake? Kamũnde agĩũka gũkũ Sunday. Acha nĩkĩria. Ena ultimatum ya mathaa 24. Ongererai mangĩ. Aca mũnene ambao tũthikĩrĩrie. Abai muongerere mangĩ. Reke tũcire gacira gaka mũno. We rĩ, we ũraria tau? Ndikĩrĩ wakiri wa Kamũnde. Sawa, nyandĩkĩrai demand letter. Reke tũkwĩre hanini. Kĩu nĩkĩo ingĩthikĩrĩria. Demand letter. Sunday Kamũnde okirire 9:32. Ona ndethambire. Aya. Okire studio. Nĩkĩo Ngai amũteithie ndaingĩrie. No tũmage gwakinyire. Agĩkinya haha thaa 4 na kĩndũ ĩka 6. Okire na gatuthi. Narĩhirio atĩa? Gatuthi kau karĩhirie 600. Nĩ wagũthirwo. Na gũcoka bado rĩ. Wagũthirwo. Order na gũcoka 600. Cio nĩ 200. Agĩcoka uma haha tondũ arĩ mũhũtu nyathire taũni. Akĩnyua cai wa 300. Igoka 15. Nĩguo. Rĩu 500 maroka igũrũ rĩ. Nĩ ũndũ mwana ũyũ okire gũkũ in distress. Yake. Ũndũ wa mbere nĩ gũkĩrio na pressure. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũringwo nĩ rũhuho. Na tũgakiuga nginya kũhaya nĩ arahaya. Ndarĩ sawa. Nĩ warĩire? Haya twakwa ndarĩ sawa. Nĩ warĩire chai na mũgate? Taũni. Ũkĩrĩha matatũ. Rĩu rĩ, ciathire nda yao? Cia Kamũnde. Nĩ wateithĩkire? Nĩ Kamũnde. Very good. No nĩ wona korwo ndwamwĩtĩte na gũkũ rĩ, ndangĩanyuire cai taũni, angĩanyuire gwake wa free. Ngoja. Rĩu nĩ na irio ciake rĩ ndĩrokĩra ha? Tondũ athiĩ kũrĩa taũni tondũ nĩ ũkũmwĩtĩte gũkũ. Rĩu rĩ, tũtikwenda ũcira ũyũ ume gũkũ studio. Tũrenda remain between us. Atirĩ thĩna tondũ mwakĩwanĩrĩra rĩ. Nĩ tondũ mwakĩwanĩrĩra. Nĩ twĩonea. Tondũ mwakĩwanĩrĩra rĩ. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Andũ acio marenda mamũteithie rĩ. Rĩu nĩ ngũigĩrĩ. Only 2,000 boss. Gũtirĩ kĩndũ mangĩona. Ona wethi ũtirakũrutĩire wĩra rĩ ũrarwarĩte. Nyambĩrĩrie. Tũrahoete Ngai akũhutie na nyambĩrĩrie gũgũtarĩra nawe. Tũrahoete Ngai akũhutie na Ngai ndanaruta wĩra ũcio. Ngai ndarutaga wĩra o ta ũcio. Nĩaregaga rĩmwe. Ũndũ ũkũrĩha? Ma.
ndagirigire ona cia maguta basi at least matandatũ tutikiuga kirugamirire cai acha narĩ acha ona gĩkĩngĩ gĩaku gũtirĩ kĩndũ kuna siku kuna kitu pesa ta icio ni ndũkananjĩtie aya kĩhe ngiri rĩu bati ĩtarĩ ya acha pesa ta icio ndũkananjĩtie kĩndũ gĩthiĩte thĩ wa ngiri ithano ndũkananjĩtie tũtigekinyia ithano ona nĩcio kamũndĩ aretagia ndĩramwĩra igethano rĩngĩ rĩu icio mũtingĩkĩona tondũ mũtinetia hĩndĩ ĩyo initial rĩu nyumũre ndagwĩtia ngiri cigana igĩrĩ nĩndĩrakwĩrĩte twĩtia ithano tũretia 24 marathira thaa inya ĩna kĩndũ 42 ona tiga ũguo ona thaa inya rũciũ na 42 can't pay won't pay na Sunday niwe wĩ wĩra Saturday wetu akũrutĩire wĩra Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday wokire rĩ Monday weki rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩtwaheire mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo gũkũ wĩra nawe tũrĩhe thikũ ithano ũũ nĩ thikũ ĩmwe tũrĩhe thikũ ithano asa cira kivyake wa mbere nĩ waganu waku watũmĩte ndũgoke kũhĩa nĩ waganu karĩ kiwona atagĩacũngĩrĩirie kũhĩa nĩ kũnyua kĩbura karinga njagi tondũ arĩrĩ ũngĩringa atĩa njagi ya maĩ nĩ wendo ũratherũkia ũgacoka ũkamĩringa ũguo nĩ kuga ndwarĩ warĩ intoxicated ndwamenyaga harĩa njagi ĩrĩ ũguo rĩ agĩteng'ora na kũgũrũ ona gwĩcio nĩ gwĩtĩte getha rehe njagi ĩyo we akĩgũtha nona rĩu ũkĩiga kambuni in distress ũkĩiga mũnene in distress ya gwetha mũndũ kũrĩa kuma ũguo rĩ iwomi rĩu wũndĩhe nĩgetha njikie kamonde sawa ũretia cigana ĩrĩ gwĩtia nyingĩ gwĩtia 15 ĩni thikũ ithano angĩkorwo kamonde wa ndĩ mũrarĩhe igĩrĩ rĩ ũgĩtare 2 15 icio goja 2 times 5 times ongerere matano na maigũ yes icio ona Kamau akang'ethera nĩ mũtongu no akĩone nĩ ekuona Kamau nĩ ekuona no akũnengera 15k 15,000 heria 15 heria thousands heria 1000 wikire 100 we 1500 nĩ gũkĩndoka gĩkĩ gitore nona atĩa cira ũyũ wamĩ waki cira ũyũ nĩ tũthiĩ wabici icio ingĩ ci igũrũ mũkwenda ndĩmũhe namba yao mũkwenda namba yao no who is your immediate nĩke ngũtũmĩre oro rĩu hau mũnengere gũkũ mũndũ aroka no araiywo kĩndũ araiywo nĩ mũnene we wandunya 10 na cigara yende mũrakĩreganio nĩ kĩrĩa ciakwa nĩ ngũigĩrĩ yes rĩu wagĩrĩire kũrĩha cia mũturi nĩ ndĩhĩte gathigaria cia Jeff ona cia mũturi wĩna thirĩ wa mũturi cia kĩ mũndũ gũkũ makome maingĩ mũnene rĩrĩa mwathani wĩna mathirĩ maingĩ nĩguo tũnini ũhoro wa mathirĩ ũtarĩ marĩa mekumĩra thutha ũyũ akorwo ndĩ na thirĩ ũngĩ waku rĩ acha mũremekĩte onea handũ hamwe kalinkire gũteithia thikĩrĩria no maratũteithagia gwĩtia ndataka makũmenya wega arũbũinagwo wa mũmenya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
rũcinĩ rwega nĩ thaa 4 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene na kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi nĩ ĩteteire ũmomori ũrĩa ũtabanirio thoko-inĩ ya Gĩkomba na imemendi cia thirikari. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo Brigadier Joseph Maina aroiga nĩ maraiguithanĩirie na arũgamĩrĩria thoko ĩyo ũrĩa ũmomori ũcio gũtabanio. Oho igĩte thirikari ĩrongoreirie gwaka thoko ya ngoroba itanyihĩire 3 ũrĩa onjoria megũthamĩrio wona yarĩka. Rĩu ndakĩrarĩbaya ũhoro wa mita 30 na gĩtũmi kĩrĩa kĩrakũkĩ mita ici 20 rĩ turaka nyũmba ya ngoroba cigana 3 kana 4 kwa accommodate andũ arĩa othe maumĩte mita 30 na mita 20 tugacoka tukamera atĩrĩrĩ ũrĩa twarĩkanĩire na chairman acio mũcemanio nĩgetha mũtigatũ affect mũno rĩ wĩra ũyũ tũũrute in phases. Phase 1 andũ arĩa mekona ĩrĩa ya mũico rĩ nĩ andũ a iratũ rĩ nĩ mambe macarĩrio handũ na matigathiĩ kũnene harĩa marutagĩra wĩra opposite Kamukoji Community Park mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa rũĩ tũkĩmathondekera space ya kũiganĩra andũ acio iratũ na Jeff Shume igĩrĩ irathirire ira Shume igĩrĩ ago andũ acio manjirie kwĩyakĩra we have evidence kwĩyakĩra wene harĩa tũramonirie na nĩ maramenyaga ira nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mũico. Nake Eva Mũhĩa ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩyo aroiga onjoria nĩ magacoka kũgunĩka thutha-inĩ makĩrutĩra wĩra thoko-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwakwo mekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Ĩrĩ na 5 months mũke haha Jeff nĩ ũgatwĩta gũtwĩra kana thoko nĩ yakirwo na nĩ ya me thoko-inĩ ĩyo na nĩkĩ mareka na hĩndĩ ĩyo rĩ ndiũ kana nĩ magakorwo magĩtwĩra rĩu anga tũrĩa kabira ĩno kana tũrĩa kabira ĩno kana manjĩra nĩ maraingatwo andũ a nyũmba itũ nĩo maraingatwo kũ ithuĩ twĩ haha tondũ tũrĩ andũ a nyũmba atũrĩ a nyũmba ĩyo itũ ĩyo maraigania nyũmba itũ but gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaikara thĩ commission-inĩ tũgeciria ũhoro wa kabira twĩciragia mathĩna marĩa mekuo na tũkarora tugire nĩ twambire gũthoma ũrĩa gũthiaga na ũrĩa gwĩkĩkĩte na ũrĩa kwanekĩka na no mĩario yao na no nyende twethe mĩario yothe ya nario kwĩna mĩaki kwĩna flood wone ũrĩa meraga thirikari meke na nĩguo tũreka. Arĩmi a kahũa kũrĩa mwena wa Embu nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩmarĩhĩre mathirĩ mothe marĩa thothaitĩ ciao ikoretwo ikĩrandũrwo mĩario ĩno ĩroka thutha wa minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya kwanĩrĩra atĩ thirikari ĩkũrĩho gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ngombo icio. Mwandĩki kũrĩa Embu nĩ Anthony Ndwiga. Lakini ile ya bandia hiyo wakurugenzi ambao walihusika wenyewe watafanya nini? So nyinyi mkiwa mahali ambao mnasikia mambo ya madeni na msikii serikali haiko hapo, serikali haiongei jambo lolote, jua hiyo deni na question mark. Yo ĩraĩ mĩario ya mĩnĩsta Wycliffe Oparanya aĩ kĩbarũri gĩa Kairũrĩ akiuga mathirĩ ma mbirioni 3.2 no thirikari ĩgwĩkĩrĩra mathari kumanege na ũthuthuria ũrĩa yoĩkĩte. No arĩmi a kahũa makĩria ma mĩgũnda arĩa marauga thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra mathirĩ mothe nĩguo gũteithĩria arĩmi gũkorwo makĩbota gũkĩria ũrĩmi ũyũ. Mbĩtagwo Charles Mũrĩthi na nĩ mũrĩmi wa kahũa. Niĩ ũrĩa nĩngĩũria thirikari nĩguo ũrĩmi wa kahũa ũbote kũbua nĩ matũrĩhĩre marũni mau mothe matiga kũgarũrania atĩ mama nĩ ma factory na mama nĩ ma andũ na mama nĩ ma andũ, nĩ matũrĩhĩre mathirĩ mothe nĩguo tũbote kũrĩma kahũa tuone mbia. Gũkũ makiuga wanario kwĩna bata ya gũtuĩrwo na kinyi nĩguo kũmenyekana kana mathirĩ mama nĩ matethererie mũrĩmi. Tone bana ndikinywa kana kinywa makara kuma rũgũrũ ngandori Manyata. Narĩria ũhoro wa kahũa kũringana na minista Oparanya wa cooperatives arĩkirie kuga akiuga atĩ ithĩi na nginya mira ciothe nĩ ciarĩhĩrwo thirikari nĩ kwagĩa na wĩiva ya thirĩra ĩkuo. No rĩu nĩ ta mũrĩmi wa kawaida kana mũrĩmi mũnini kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kĩthĩi kĩrĩhĩrĩtwe na kavinda karĩa kahũa gatarabatara kũrĩmĩka, kavinda karĩa mbei ya kahũa ĩrĩ piũ tũrĩ na mathirĩ mengi piũ banki na nginya masako. Rĩu tũngĩbota kũrĩma atĩa kana tũbota kũgũra indo cia kũrĩma na cia atĩa twĩna mathirĩ mau. Tũ tũreterete wĩiva ĩrĩa gwĩkwa kwĩ mũrĩmi wa kawaida wanagwata kĩthĩire nĩgetha tũbote gũkorwo twĩna kĩambĩrĩria kĩega gĩa kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩte. Ndĩtagwo Joseph Kanyi nĩ mũrĩmi wa kahũa wa Mũrwe na nĩ mende kuga kiumia kĩthiru nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna minista wa cooperative Wycliffe
Oparanya kuria Kairuri na Wycliffe Oparanya rĩrĩa twamweterere no aririe ũhoro wa marũni marĩa society yakombete na kana mũrĩmi agĩkomba marĩa mũrĩmi akoretwo agĩeterera arĩhĩrwo nĩ thirikari no minister no augire marũni mau makorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari andũ nĩo makwĩrĩhĩra o ene. Marauga mathirĩ ma mũrĩmi aĩ kĩũmbe gwatana society nĩ mabatiĩ kwa makĩthutũkanua nĩguo ũteithĩrĩrio kwa makĩrĩhwo na gũkuona atĩ sekta ĩno ya kahũa nĩ ĩratuĩka ya kũgacĩra. Ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwa nĩ kũroria akorwa nĩ arĩmi makombete na njĩra ĩrĩkũ na angĩkorwa nĩ society yakombete na njĩra ĩ nĩ ũndũ kwĩ marũni makombagwa nĩ society no instead ya gũkorwa mabenefiti mũrĩmi magakorwa marambenefiti andũ arĩa mamasapotaga gĩsiasa. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwega. Na riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathan Kamau na Sam Njũgũna njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ ĩrarĩra mĩtaratara mĩandũku ya kũgitĩra bũrũri kumana na gũthingitha kwa wonjoria kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri atũmire kũrĩ nyũmba cia mohoro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ augĩte thirikari yake nĩ ĩratigĩrĩra gũtigũkorwo na thĩna wa wagi wa maguta orona kana bataraitha gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga bataraitha ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩkũhotithia bũrũri kũrika mahanda-inĩ kĩmera gĩkĩ nginyagia mweri-inĩ wa kenda. Harĩ ciĩgiĩ thũgũrĩ ya cai, thirikari ĩkiuga thũgũrĩ ĩyo nĩ ĩhandĩte na njĩra nene ona thengia ya gĩthagathago kĩu ĩkĩrĩkana ĩhandĩte kumana na bũrũri wa Kenya gũkorwo ũmathĩte thoko makĩria cia cai mabũrũri-inĩ mangĩ. Ndari ikĩonania gũkinyĩria mweri ũyũ wa gatatũ gĩcunjĩ kĩa 81 gĩa cai nĩ kĩrendirio nja wa bũrũri gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa cai ũrĩa wendirio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũthiru. Ĩndĩ nayo thũgũrĩ ya nyama nĩ ĩtubĩtio na njĩra nene kumana na kũhotoma gwa thabarĩ cia ndege makĩria ndege cia mĩrigo. President akĩranĩra ministry ya wonjoria nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ona thũgũrĩ ĩyo nĩ etiria kĩhuhũkanio kĩa mbara ĩyo. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Family Bank nĩ yandĩkithĩtie baita makĩria mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2025 ĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 55.4 harĩ igana, arĩ nĩ mũigana wa ciringi birioni 5.4 kuma harĩ ciringi birioni 3.5 na iria monire mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024. Kũgacĩra gũkũ gũkĩrĩkana kumanĩte na kwĩhanda kwa marĩhi ma njoherera kũrĩa marambatĩrĩire nginyagia gĩcunjĩ kĩa 46 na kũrũgamĩra ciringi birioni 15.6 gũkũra kũrĩa ningĩ kũgiritanĩtio na wandandũku wa ngombo. Mbeca iria customers maigithagia kana nĩcio deposit irongererekire na gĩcunjĩ kĩa 20 na gũteithĩrĩria ũtonga wa bengi ĩyo kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 23.8 harĩ igana nginyagia ciringi birioni 208.7 kũrĩa ngombo njerũ irakũrire na gĩcunjĩ gĩa 14 nginyagia ciringi birioni 105.9. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa bengi ĩyo nĩwe Nancy Njau akĩgiritania gũkũra gũkũ na kũgacĩra kwa mũtaratara wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu, kwĩhanda wega kwa ũheani wa ngombo kũrĩ biacara nini kana nĩcio MSMEs na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ-inĩ ka honge itiganĩte. Our loans and advances to our customers, and this is net loan book, recorded a 14% growth to 105.8 billion. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria rũcinĩ rũrũ. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ no ti ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba.
Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Ndeithi. Simon Kamonde, of course with a bonus. Ya Jonato Gikonyore. Wa Karede araithaga nginya mahoya. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, fees sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Soso dume one kairetu karia, ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyeri, kairetu gũthakara kũmbwega, mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigad yũraga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria. Wagũra Amigad kuma Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigad kuma Farmfix Africa. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 496 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 496 hash. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume.
ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wendo wa maitũ ndũriganagĩra, na rĩu wendo ũyũ nĩ ũkinyĩte nginya ngũ-inĩ ciaku rĩrĩa ciahũrwo na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega maita mana makĩria na ũrenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka.
Ovada kamele nyogotera Kekeri kadine Kegedera dine Kegekena dine Yendo akoero Mehiamakwa Yundura kadine Ovada kameo Ovada kameo Genagira utu iwakai Niguikia moko thi na kuruta wira tugithiririka Wakarindo wa Davey na Simon Kamonde Moria hihi Oro kwa hoteka Jehererio mehia makwa mole Akenjira mwana Rikada kamili Nyugutera Kekeri kadini Kegedera dini Kegekena dini Yendo wakuhero Meyamakwa Rivdura gadini Ovada kameo Ovada kameo Kenagira utu iwangai Rivdura gadini Ovada kameo Ovada kameo Kenagira utu iwangai Rivdura gadini Ovada kameo Ovada kameo Kenagira utu iwangai Matatoini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka
Philip Kimani rorwetagwo kiroto thaa inya muthikiriria ikihanda wega na ndagika 28 mucio tuginotana Inoro FM igithagia thirika githagia how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia nyurairie mwaki nyurokire komatha aitionagwo ni ithayo ici na iko twacimatha tuciona irumia moko nake Ngai atutaithie gucina matana o muthenya Tuesday kana wa keri ino muthi by the way niguo two 989 uciona gwene mwena wa SMS ntoko kuona reke tumenya we kuria ri kuhana atia kuria rokire kuhana atia tucoke tuhoe kuria turokire ko tuthire guthukuma mundu wi thoko-ini mundu wi gatuka-ini mundu wi handu ena bucari yake ena handu ta garage uguo ni ndi murathondeka ngari na mwithiini wa Inoro. Good morning na cio ndereba itiganite tumwendete sana ikorwo i handu matatu-ini ugithie handu kana ukihunduka wina ndereba wikire Inoro ndondore unathie na ngari ona kana wika magira. Good morning ntukenaga muno riu kia tukuhoya ni kou turokire kumatha ereke favor ya Ngai itithanie na ithuĩ tutikainuke moko matheri wa matha ereke gwitũ kũnuge gĩtũngũrũ tucoke twĩtĩkie atĩ nĩ ũndũ wa kũmatha kũu nĩ ũndũ wa gwĩtũma iroto citũ nĩ gũkinyanĩra amanyũmba manene tũgwaka makari manene tũkũgũra mĩciĩ mĩega kĩrorerwo nĩ tũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen.
muthenya mwero kirathimo kero gitumi kiiganu gya kwera Ngai ni thengio tugakira rucini wakora wina hinya wa kumagara akorangirije maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida chikwagira aca wa matha indi ni thano tugi wake na iria aturokagiria oroshine na nikio tumwiraga ni thengio. Good morning once again. Timu ya Kenya, timu ya kureana Kenya, timu ya online nginya we rathikiriria mitambo-ini ona timu igitagwo silent listener ucio ndararia ndareka atia no matu make me thiini wa Inoro na momoko no wira maratukura aikora ri umwe wa good morning tukaba koina rwimbo ruru rwa Philip Akemani na tukoina gifungo ta kimogo kana igiri na tukoina rwimbo ruru muthikiriria tuga kiumia giki ni kiumia getheru. Let us reflect. Good morning. Welcome